Tabarĩra ya Wathe ti kwĩremwo ũmũthĩ ĩingĩrĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Nyũmba-inĩ ya icirĩro ya Nyĩrĩ, mbunge ya kaunti ya Nyĩrĩ, gũkũ ndĩracemania na mũndũ wĩna wathe na nĩ MCA. Mbica ciake nenda-inĩ nĩcio ciambĩtie kũngucĩrĩria na ngamenya ũyũ ena rũgano rũngĩkĩra hinya uge ũyũ wathe ti kwĩremwo. Ũyũ nĩ Lucy Mũgũre na nĩ MCA mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyĩrĩ. Lucy aumĩte oro gũkũ mwena wa Nyĩrĩ na wathe wake nĩ wa gũciarwo naguo. Gũciarwo njiarĩirwo Tetũ, wondi ya Dedan Kimathi, gĩcagi gĩtagwo Gĩthakwa. Ngĩrwo nĩ mami, ndambire ngĩrwara homa ũguo, ngĩtwarwo thibitarĩ, ngĩthecwo cindano, no later nĩ makĩrirwo nĩ mũrimũ wa polio, na nĩ ndarigitirwo mũno thibitarĩ wa Mathari na thibitarĩ wa PGH Nyĩrĩ, na ngĩgĩikara ndĩna wathe nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio wa polio. Mami akĩnjĩra cindano nĩ ndathecetwo, no mĩaka ĩyo maybe ngĩciria maybe tokorwo cindano hihi ndarũmĩrĩirie cindano igĩrĩ tondũ my mother arĩ mũnini mũno akĩhika arĩ 17 years old, so ndĩciragia maybe cindano hihi ndarũmĩrĩirie kana hihi cindano ciarĩ expired, no wathe wakwa waumanire na na polio. Ũyũ ona ena wathe egũthoma nginya gũtuĩka mũrutani. Ngĩmenya biũ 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 ndekorire rĩu ndĩ kana kanini no ndĩrakuruma na moko, ndĩrakuruma na moko nginyagia rĩrĩa ndakinyirie hau mĩaka ĩtano, harĩ tata witũ wahikĩtio nĩ mũthũngũ na nĩ aiguĩte ũhoro wa thukuru ya Joy Town ĩrĩa ĩthiagwo nĩ ciana iria irĩ na wathe, na nĩ erire baba witũ ũhoro wa cukuru ĩyo, nake baba witũ tondũ arĩ mwarimũ nĩ onire bata wakwa andware thukuru kana kũndũ ngũmenyererwo, na nĩguo athire nginya Thĩka, akĩũria thukuru ĩyo vacancy, ngĩthiĩ interview kuo na ngĩ admit wo thĩinĩ wa thukuru ĩyo ya Joy Town, ndĩ kana kanini mũno mĩaka ĩtano, nĩ ndirikanaga ngĩrĩra mũno mũno tondũ ndatwarwo environment njerũ. Thukuru ĩyo nĩ yanjoire ĩkĩndwara Mater Hospital, na ndathiĩ Mater Hospital rĩ, nĩ mathire makĩnjĩka ĩtagwo na gĩthũngũ reconstructive surgery, nĩgetha ũkũnjũke rĩu mahĩndĩ wega, ngĩkũnjũrwo magũrũ, ngĩkũnjũrwo gũkũ honge, nĩgetha hote gwĩkĩra calipers na hote gũthiĩ na crutches. 74 ngĩingĩra standard 1 o kũu Joy Town, ngĩthoma nginyagia standard 7, ngĩhĩtũka wega na ngĩthiĩ thukuru wa national wĩtagwo Joy Town Secondary School, noyo secondary school hĩndĩ ĩyo yarĩ kuo ya andũ mena wathe, ngĩrĩkia. Ndarĩkia Joy Town nĩ ndoirwo nĩ Teacher Service Commission under program ya disability mainstreaming, nĩ manjoire hana ta untrained teacher kana UT. Thutha ũcio nĩ ndacokire ngĩthiĩ college ya arutani ĩtagwo St Mark's Kigari Teachers College, ĩkoragwo Embu kũndũ gwĩtagwo Kĩanjũkũma. Kũu nĩ ndathomire mĩaka ĩtatũ nginya ngĩ graduate. Ndarĩkia kũ graduate nĩ ndathire after graduation ndaheo P1 certificate, thukuru ya mbere ĩrĩa ndathire ndĩ trained nĩ Tetu Girls Primary School kana Tetu Girls Boarding School. Before nĩ ndathomithirie ndĩ untrained teacher itanathiĩ college na ndarĩ Gĩthakwa Primary School kũu mũciĩ gwitũ. Then Tetu Girls Boarding nĩ ndathomithirie ihinda rĩa mĩaka 12, 12 years. Ngĩcoka mwaka wa 2006 nĩ ndathire Nyeri Primary kana Moi Nyeri Complex Primary School, nakuo ngĩthomithia mĩaka ĩtandatũ kinyagia 2013. Thutha ũcio akagĩa na wendo wa gũtuĩka mũteti mũtongoria mwena wa Nyĩrĩ. Mwaka wa 2013 nĩrĩo ndagĩire na interest na siasa, na nĩ ũndũ katiba nĩ yahĩtũkĩtio 2010 na andũ arĩa mena mawathe nĩ mahetwo mweke thĩinĩ wa katiba. Ngĩthoma ngĩona devolution yoka nĩ gũgakorwo na special seats in the assemblies, na koguo nĩ ndageririe rita rĩa mbere 2013, ngĩingĩra kĩama gĩa TNA, ngĩ support governor Ũrĩa warũgamaga ihinda rĩu, ngĩmũ support biũ, akĩona wĩra wakwa nĩ mwega na akĩndwara, akĩnyandĩka list, party list ya TNA, ndĩ namba 9 in the list, na nĩguo ndambire kũingĩra thĩinĩ wa county assembly. Ndĩ mwarimũ, itanaingĩra assembly, nĩ ndarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa arutani, tondũ 2011, nĩgetha kĩama kĩa KNUT gĩ comply na katiba ũrĩa yugĩte ũhoro wa andũ a mawathe, nĩ ndathurirwo ndĩ mwarimũ ũrĩa ũngĩrũgamĩrĩra arutani arĩa angĩ othe thĩinĩ wa Kenya National Union of Teachers, na nĩ twacavire na the current governor, Mwarimũ Mutahi Kahiga, nĩwe warĩ secretary general, na niĩ ndarĩ member of the executive, county executive ya Kenya National Union of Teachers kana KNUT, ndĩ member ngĩ represent teachers with disabilities. Then after that nĩrĩo ndaingĩrire county assembly 2013 na ngĩ represent atumia na andũ arĩa mena mawathe thĩinĩ wa county assembly ya Nyĩrĩ. Thĩinĩ wake ona ena wathe nĩ arĩ ũigĩrĩrĩki wa ũtongoria, anehokerwo ũtongoria gũkũ. Ndakinya 2017, nĩ ndageretio rĩngĩ kũingĩra party list, no kĩama kĩa Jubilee thĩinĩ wa Nyĩrĩ gĩtianominatire mũndũ ona ũmwe wĩna wathe thĩinĩ wa county assembly, na so ndiahotire kũ make into the county assembly again, and so I went back to my profession, and profession yakwa yarĩ teaching, so ngĩcoka teaching mwena wa Laikipia, thukuru ĩtagwo Thingitho Primary School, na ngĩthiĩ kũu ngĩka promotion, ngĩtuĩka deputy head teacher. So 2022 August nĩrĩo ndĩra officially from teaching, kuma teaching ndĩratiga warimũ biũ, ndĩraingĩra ningĩ thĩinĩ wa county assembly of Nyeri for the second time. Niĩ ndĩrarĩ coordinator wa kĩama kĩa UDA thĩinĩ wa Nyeri County, hetwo wĩra ũcio nĩ the current deputy president, His Excellency Rigathi Gachagua, akĩĩhoka niĩ, akĩhe wĩra mũritũ mũno mũno wa gũ coordinate Nyeri County yothe, gũcokanĩrĩria aspirants arĩa marũgamaga na kĩama kĩu, tũgĩka nominations ndĩmarũgamĩrĩire, tũkĩgĩa na arĩa mahũndire party certificate, tũkĩmahe certificates ciao nĩgetha mahote kũrũgama general elections, na harĩ itĩ ciothe 30, we made 26 marĩ a UDA, ana tu no maingĩrire matarĩ a kĩama kĩa UDA. Mwaka wa 2013, hĩndĩ ĩyo ndambire ngĩingĩra county assembly ya Nyĩrĩ, hĩndĩ ĩyo governor arĩ His Excellency Ndiritu wa Gachagua, na ndanina mĩaka 3 thĩinĩ wa assembly, kũrĩ mwaka wa 2016 nĩ anominatire kana agĩthura among arĩa agĩthura among members a assembly, akĩnjoya ngĩtuĩka one of the executive members, CEC. Ngĩũka assembly, ngĩcoka kuo, ngĩkwo vetting na makĩhĩtũkia, makiuga nĩ metĩkĩra, na koguo nĩ ndacavire thĩinĩ wa county government of Nyeri mwaka-inĩ wa 2016 nginyagia election cia 2017, ndĩ mũnene wa barabara, ndarĩ CEC wa roads and infrastructure, na still ndarĩ CEC wa gender special programs, so ndahũndĩte docket 2. Arauga rũgano rwake nĩ gĩthomo kĩnene atĩ wathe ndũbatiĩ gũcokia mũndũ na thutha. Ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra andũ ta rĩu ũmũthĩ, ingĩmera atĩ arĩa maheagwo ciana irĩ na wathe, mangĩndora rĩ, no mone niĩ ndĩ kĩrathimo harĩ mũciĩ witũ, tondũ nyumĩte hanene, ona itũũra ona gĩcagi rĩothe nĩ makuona atĩrĩrĩ, ndĩkĩonereria atĩ wathe ti kwĩremwo, atĩ mangĩtwara ciana icio ciao thukuru wega, ithome, mũndũ aheo opportunity ota ciana iria ingĩ, finally mũndũ no ahote kwĩĩkĩra kaũndũ mũtũrĩre-inĩ wake atagũtũra mũtũrĩre wa kũhoya. Na aciari aingĩ arĩa ndanacemania nao thĩinĩ wa wĩra wakwa wa disability mainstreaming, Nĩ njemanagia na aciari makuĩte ngoro mũno nĩ ũndũ wa ciana ciao, makiuga marona ta Ngai amathũire kana kaũndũ ta kau. Ingĩmera mende ciana ciao, tondũ ndũngĩmenya kana gaka gagatuĩka kĩrathimo na njĩra ĩrĩkũ. Kana nĩ wathe wa maitho, kana nĩ wa matũ, kana nĩ wa magũrũ, kana nĩ wa meciria. O mũndũ o mũndũ nĩ arĩ kĩga kĩrĩa kĩmwe atigĩirio nĩ Ngai. Na no njuge kĩga kĩu gĩaku ũtigĩirio nĩ Ngai ũkĩhũthĩre wega. Angĩkorwo nĩ maitho matonaga, hũthĩra ciĩga icio ingĩ wega na nĩ ikũhota gũkũrehera umithio thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kĩoneki gĩake akĩandĩkĩte na ndemwa nene ma. Kwoguo no nyende kwĩra county ciothe kũrĩa irĩ, kana nĩ county government, kana nĩ county assemblies, kana nĩ mathukuru, kana nĩ mathibitarĩ, kana nĩ kũndũ guothe halls, social halls, kũrĩa guothe mũingĩ ũcemanagia, na mũno mũno hĩndĩ ya public participation, tondũ nĩ mendaga andũ arĩa mena mawathe moke marute mawoni mao. Na angĩkorwo matikũhota kuona njĩra ya kũingĩra horo ĩyo rĩ, mawoni mao nĩwona onamo matigũkinya harĩa metha-inĩ. So, social hall ciothe, kũrĩa guothe gwĩkagĩrwo mĩcemanio ya mũingĩ, reke tũkageragia gũthondeka environment ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ accessible harĩ mũndũ o wothe, kana nĩ mũndũ blind ũrahũthĩra white cane, akahota kũ access wega atakũhĩngwo, kana nĩ mũndũ wĩna wheelchair, kana nĩ mũndũ ũrathiĩ na crutches, agathondekerwo. Nĩma atĩ. Ũrĩa progressete kuma ndĩ mũnini nginyagia hau ndĩ, no nyende kũnyita guoko, kũnyita mbaru Simon Kibe ũrĩa ugaga atĩ wathe ti kwĩremwo. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.